Nĩ mambura makoragwo metereirwo na njĩra nene thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Bukusu. Tũhiũ tũigagwo keheri-inĩ ka nyũmba ĩrĩa igongona rĩa kũgimaria imwana rĩkahanĩkĩra. Igongona rĩrĩ rĩũĩkaine ta Namimwa. Nyũmba ĩno yakagwo na mĩtĩ ngũrani ĩrĩa ĩtĩkĩtio nĩ mĩtĩ ya bata mũnene kũrĩ arĩa marutaga wĩra ũyũ wa kũgimaria imwana. Miti ya kwanza ambayo nitaeleza, tuna miti ambayo inaitwa kumukimila. Kumukimila hiyo ni miti ambayo ya mila yetu. Tuna miti inaitwa kumlaa. Kumlaa yani ile miti ambayo tunaweza sema ya kwamba ni ile miti ambayo tunajiitia kwa sisi wenyewe ama kujisifia kwenyewe. Tuna miti nyingine inaitwa kumsola. Kumsola wakati mambo yanapoenda mrama, kumsola wewe inatusaidia kuisola ho, inatusaidia mambo yasiende magumu. Rĩrĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũkana andũ arĩa makagimarania makiũrio matikagerie kwĩingĩrania na mĩtugo na mĩthiĩre mĩgendere ĩrĩa ĩngĩhotomia wĩra wao thĩinĩ wa igongona rĩa kũgimaria imwana ici. Visu vyenu vimefarikiwa. Msifanye kosa. Muende kwa nyumba zenu, muanze tena hiyo kazi yenu na wamama. Leo ilikuwa ni siku ya mwisho, muanze kuchikokota mpaka wakati watoto wataanza kutahiri. Nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũtheru na gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩgwatanio mambura-inĩ maya, aruti a wĩra ũyũ wa mwanya nĩ mahinyĩrĩirio kũhũthĩra tũhiũ ngũrani o kĩmwana na kahiũ gake. Kwa hivyo ukitahiri mtoto, uweze kuchukua hiyo kisu, unaiweka chini, unachukua ingine, unaenda unatayarisha mtoto mwingine. Hĩndĩ oro ĩyo aikari a kaunti ĩyo nĩ matarĩtwo mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria mĩtugo na ũndũire wao nĩ ũndũ wa njiarwa cia rĩu na njiarwa iria igoka, na metheme kũhinyĩrĩria andũ a ndũrĩrĩ ingĩ gũthingata ũndũire wao. Sisi hatutahiri mtu ambaye hatakubali. Na ninyi mkiangukia watu ambao si wa kimila yetu, muanze kuwatahiri. Ninyi pia wala ambao watapatikana washikwe, wasitakiwe na wafungwe. Mambura ma kũgimaria imwana ici cia rũrĩrĩ rwa Bukusu mabangĩirwo gũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ wa ĩnana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Bukusu.